Na project ndĩ nayo ingĩenda thirikari ĩ invest, tũkũrie marijuana na tũmĩ export nĩguo narĩ tũhũthahũthie mathirĩ marĩa bũrũri wĩ namo, na bado no ĩteithie the big four. Na bado no nguga nĩ niĩ ndatũmire mbeca icenjio na hatirĩ ũndũ ndekĩirwo nĩ thirikari. I was not given any job. Watũmire mbeca ici nĩ gũcora wacicorire kana? Aca. O gũtarũrĩra bũthiti-inĩ. Eh? Kũmĩtarũrĩra bũthiti-inĩ. Nĩ gwĩka atĩa? Gũtarũrĩra bũthiti-inĩ, rĩu nĩho marehire the new coin. Ngĩmahe time njore ka nĩmekũrũa na ungumania. Rĩu ndĩra strike rĩngĩ, ndĩracina 400 rĩu guo rĩu mararehire noti ĩno njerũ. Oh. Okay, rĩu I rĩ posted. Marijuana rĩu nĩ tũrĩhandaga kũ? O rĩu nĩho mũgathe Uhuru, Mount Kenya, na bado no ĩteithĩrĩrie ndona ana maobici ndakanainũka. No rĩu we rĩ, nĩ ũmĩhũthagĩra? Nĩ ũmĩhũthagĩra ĩyo marijuana? Ah, the trick, aca. Na ũrakĩenda gũkũria nĩkĩ kĩndũ ũtahũthagĩra? Nĩguo tũrĩhe thirĩ, tũhũthahũthie mathirĩ marĩa bũrũri wĩnamo. Na ũtangĩ export mboco kana mbembe? Marijuana twagĩrĩirwo compete na state ici ingĩ. Nacio nĩ illegalized na citirĩ na mathirĩ. Koguo ũngĩenda tũ legalize bangi? O tu nĩ ũndũ wa state, for the sake of state. Wakĩ legalize nĩkĩ na we ndũnyuaga? Ti ũhoro na kũnyuĩra, nĩ kũrĩha thirĩ na bado ĩ create mawĩra kwĩ mbeũ njĩthĩ. Okay. Nĩ cira mũritũ mũno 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 mũno. Eh? Tondũ tũtingĩgĩ export, tũngĩkĩ export bangi nĩkĩ mũndũ witũ? State ici ingĩ nĩ ireka ũguo na nĩwona nĩ iratũtiga, nĩ itũtigĩte. Kaĩ mũndũ ekaga ũndũ tondũ nĩ ũrehwo kana? Aca, nĩ ũndũ wa benefit. No nĩkĩ kĩratũma woneke to ũhũthagĩra nyamũ ĩyo we? Hmm? No weaga nĩ ũmĩhũthagĩra mũno. Aca. Ũnyuaga ta maita maigana? Bangi. Bangi. Nĩ nyuaga, ndigũgĩkũria. Nĩ ũnyuaga? Na rĩu nĩ ũnyuĩte? Mũthĩ aca. Nĩ ũndũ wa kũnyihanyihia thirĩ, hihi kayumaga mbia cigana tondũ no ĩhote kũingĩra thĩinĩ wa Kenya? Yo ĩ mbia yo. Ĩ mbia? We nĩ wendagia? Andũ manjĩragĩra mbeca. Tondũ tũkũmĩkũria bado ĩta ndawa tũmĩ export. Tũhande ta ĩka cigana? Aha. O iria tũkwambĩrĩria nacio. Na ĩkũhandwo mĩciĩ-inĩ ya andũ kana hihi? Aca, yagĩrĩirwo ĩhandwo mĩgũnda-inĩ ya thirikari nĩguo thirikari ĩkorwo nĩyo ĩra Koguo rĩu thirikari yuge big four, ona yuge big five. Rĩu ĩyo big five nĩ ũkũria wa bangi na kũ export. Ĩĩ, no gũkũ. Tũmbire wĩtagwo atĩa? No wĩ wa? Ai, nyamũ ĩyo ndĩragũtwara wega, my brother. Aca, ti nyamũ. Wathi maikara Nĩ ũkwenda wĩcirie mũno ũhoro ũrĩa mũratwarana na bangi tondũ nĩ Njũru, ĩroneka nĩ njega. Nĩ ũraigua ĩgĩgũtwarithia wega? Ĩ? Ndĩraigua ĩgĩgũtwarithia wega? Ai, niĩ ndiona ĩkĩhĩte. Ndĩrakwĩhĩtĩria? Na nĩyo solution, niĩ ndirona mwĩna idea. Ona hatirĩ project mũramake mwĩ ta state cia kuga atĩ nĩ mũrambia project cia kũhũthahũthia thirĩ. Mĩaka ĩyo yothe Uhuru athanĩte gũtirĩ project ĩngĩrũgamia ihinda Gũtirĩ. Eh? Rĩu to state tu ĩgĩũke ĩkĩ invest nani andũ othe mokage through mĩoko nĩguo mbia cia citigakiungumanie. No ĩrute. Thank you mũno.